Ĩĩ nĩ gakima rĩu Atĩrĩrĩ, gakime. Ĩĩ. kaĩ mũndũ takĩamba gũthiĩ ora ngima. Ĩĩ, ngima ĩkaga ũguo. I. Weka ũguo rĩ, Ĩĩ. ũkamĩnyita hau ũguo. Nĩ ya mũtu ũrĩkũ ngima ĩno? Ngima ĩno nĩ ya Joy Max. Nĩ Joy Max? Ĩĩ, rĩu warĩkia wega kũmba kũmba. Ah. Nĩgetha andũ makĩhote kũrĩa. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kaĩ ũtarakĩruga mboga kana ĩtĩrĩagũra mboga? Ĩno rĩ, I. wambaga kũmĩruga, I. mboga cia mĩkora igatwarana. Oh, cia mĩkorai. Ĩĩ, cingĩmĩkora mbere tondũ he rĩmwe ũngĩkĩmĩigĩrĩra metha-inĩ wona itũnganire ndarĩ. I. Citigũgĩtũngana kũu. Okay. Nĩ kũmaanisha no ũrĩe ĩna mboga, no ũrĩe ĩtarĩ, no ũrĩe na maziwa mara. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩrĩa ngima ĩno. Okay. Kĩndũ gĩtangĩrĩa ngima ĩno no mũndũ ũngĩ. Okay. Ũkĩrũmia ũhutithie ũngĩ ũrĩe. Okay. Yes. Ah, wĩna experience ya kũruga? Ah, gakima rĩ, nĩ ndugandugangĩte. Na ndũcamaga cumbĩ? Tikwara cumbĩ. Ndũcamaga, no nginya ũkorwo kana ngima nĩ nyũ. Ndũgagĩtwarĩre andũ aku. Kora kĩrĩa nene atĩ ndũgũkĩnina. Waigua nĩ kahĩu rĩ, weheragia mũriko rĩu. Ĩĩ. Ũkarĩiga kando. Gakima gaka no nginya ũgakuma. Gatinahe ũguo nĩguo gacabwo. Ĩĩ. Gakima gaka ũkoyaga. Ĩĩ. Ũgakurumania gĩbati-inĩ gĩkĩ. Aiya. Ahĩa gĩo kahora. Okay. Itikĩgũire. Hakiaga. Nĩ tũgĩcokere nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ. Gĩtoro mekũruta kũ? Gĩtoro rĩ.